ini giake iguo kwakiranira ta mung'ethaniro meguthii na mbere kurumia unyitaniri wao nginya hindi ya githurano giukite niguo ugakinyaniria kioneki giki. The way I bear the greatest responsibility of creating the mess that Kenya is in, I bear even greater responsibility to fix the mess. It's only fair. It's only fair to the people of Kenya that the people who played a great role in creating this mess must play even a greater role to fix the mess. Mwene-inĩ wa wabungi ya kĩama gĩkĩ arĩa macinde igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Murang'a mokereire thirikari ta gũkorwo etete mwerekera harĩ maũndũ ma bata marĩa ĩbatiĩ gũkinyanĩria Kenya. Gũkũ mateanĩirie mũcemanio wa ica ikuhĩ gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri William Ruto na president wa tene Uhuru Kenyatta ta gũkorwo atarĩ na ũritũ wothe wa kũrehe mogarũrũku ma kĩũteti kũrĩ ya Kenya. Ule Mungu alikufanya rais amekuambia usiue mtu. Kwa hivyo hata wewe tunataka tukuombe. Hii maneno ya kupigia watu risasi kila wakati. Monday tulikuwa na mheshimiwa John Nyuto kumari kunaitwa IPOA. Gari ya John Nyuto iko risasi 3. Gari ya John Medhu iko risasi kadhaa. Gari ya Jamre Kamau iko risasi kadhaa. Kwani hata kama ni kuharibu mkutano, mtu anaharibu mkutano na risasi? Si unapiga tia gas bus kama unaona mkutano ni mbaya. Lakini maneno ya kupigia watu risasi, you have no right. You have no right over anybody's life. Sisi William Ruto tumeamua kwamba sisi tutakupeleka mbio mpaka mwisho, na tutaendelea kuambia watu wetu kuhusu udhaifu wako, kuhusu shida zako zote, na kuhusu kutoaminika kwako, na hatutawahi kukuogopa. Ngirivotera Kameme TV, Jitogo Mwaura, Wagunya. Riboti yo mwiroreri ni gutunegereria mweke wa guthumura ria mbere utuko wa umuthi no ndugathie kuraya ndiracokereria na magi. Get ready for a holiday full of non-stop adventures with StarTimes. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. What do you say to that? Laugh out loud with Bluey on CBeebies. Battle alongside Armor Hero Hunter on ST Tunes. Team up with the Teen Titans on Toonami. Fly high with Super Wings on ST Kids Plus. Power up with the Powerpuff Girls on Boing. Zoom out with Robocar Polly on Jim Jam. Discover fairy tale magic at Regal Academy on Da Vinci Kids. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. This holiday, adventure begins at home. Download StarTimes on app to watch your favorite shows anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya.
mwirari mwende ni ndacokereria tuingirikire karito ria keri utuko wa umuthi na ni ati munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki ni oritie ateti metheme na miario ingicungirira ngui kana ngayukano guku bururi-ini aguko agiukirira ateti aria mathiete na mbere na gutuhoka miario itari na kihariro. Kindiki uria kwaragia hinde igongona ria kanitha mwena wa Kabaratojo kaunti ya Baringo oho ni ageire kiene uteti uria ukoretwo gitwarithio na mbere ni mwena wa mung'ethaniro akiuga atongoria mung'ethaniro matiri na mubango wothe wa gutwarithia bururi na mbere toria gitawa Wanjiku aratariria. Riri urugari wa kiuteti uthite na mbere na kwambatira gatagati ka mung'ethaniro na thirikari. Munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki ni oritie wigiririki kuma kuri ateti. Teni sana. Akiaria mwena wa Kabaratojo kaunti ya Baringo hinde igongona ria kanitha, Kindiki oigite uteti uria uratwarithio na mbere ihinda riri ti mukinyaniru. Watu wengi hawafikirii male mambo ile maneno wanatoa iko na umuhimu gani. Naongea alafu nafikiria baadaye, badala ya kufikiria kabla ya kuongea. Kumbe kama kitu si yako si yako. Unajua kura ilipigwa asubuhi, Kithure Kindiki akashinda. Mwingine akapanga maandamano akaweka fujo, mpaka rais akasema haya wacha tujaribu. Kujaribu kupewa ile kazi akakaa kama dereva ya tractor ambaye amepewa basi aendeshe. Ajui gia iko wapi. Watu wanafanya hii, yeye anafanya opposite. Lakini sasa sababu wewe unatusaidia, unasaidiana na rais, tunashukuru. Na niguo kuhoreria urugari wa kiuteti na ngayukano bururi-ini, Kindiki ni oritie ateti kugia na kihariro hindi iria marariria muingi magetha kunyitwo baru. And I thank God I came today to AIC Kabaratojo because this message, hii message ambayo tumehubiriwa is my message kama kiongozi. This is my message as a leader. I must be careful. Kwa sababu kuongea sana unaweza hata pigiwa makofi, lakini baadaye wakati watu wafikirie ulikuwa unasema nini, unakuta kwamba umetia hasara kwa jamii ama hasara kwa taifa. Ciegi githurano kia useneta kaunti-ini ya Baringo thutha wa seneta wa mwena ucio William Cheptumo kuhuruka, Kindiki oigite kiama kia UDA ni gigutabania wamurani wa mana wigiririki. Ciegi thayo kaunti-ini ya Baringo, Kindiki ni acokeirie ateti mwena ucio ngatho ni kuiga mirugamo yao na kurumirira thayo. Huyu Kamketu tulisukumana na yeye sana. Hata kuna siku nilikuwa nataka kufungia yeye. Rais akaniambia ngoja kidogo tuongee na yeye kwanza. Akikataa sasa tufungie. Na umothe agikira wira unyitaniri wa mubunge wa Tiaty East William Kamket na Joseph Makilap wa Baringo North. It's a miracle. Na wale wanatoka mbali hawaelewi tunasema nini. Watu ya hapa wanaelewa tunasema nini. Ukiona Kamket hapa na huyo Makilap together, it is a miracle. Kweli si kweli? Musalamiane kwanza wabunge wetu, wazee wa Keplelach. Oigite unyitaniri urehete thayo na tafarira cia uthii wa na mbere. Matatizo kidogo bado imebaki. Niko na uhakika waziri wetu mpya wa usalama Mheshimiwa Kipchumba Murkomen na ile team ambayo imewachwa pale interior watakazana na hiyo kazi imebaki ili tuhakikishe 100% security for the people of Baringo. Like that. Kameme TV gikuhe horo gitau gitau wa Wanjiku. Bless you my brother. Kugina kuo mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna na mubunge wa Saboti Caleb Amisi ni mehitite gukeyeheria kiama-ini kia ODM agikorwo mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni akanyita baru President William Ruto githurano-ini kia mwaka wa 2027. Atongoria yeri aria ni athiriti kiama kia ODM maugite ona gutuika ni matite murugamo wa Odinga giuteti matingitikira kunyitanira na President Ruto kumana na mwathanire moru na wagarari wa ihoto cia umundu uria thirikari yake koretwe igitugia a Kenya. Mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna ni athiete na mbere kwanirira uregani wake na unyitaniri wa kiama kia ODM na thirikari ya Kenya Kwanza, umuthi akienderera gukeyeheria kiama-ini kiu agikorwo ni gikanyita baru President William Ruto hindi ya githurano kia mwaka wa 2027.
Sifuna marĩ na mũmbunge wa Saboti Caleb Amisi ũrĩa nake no mũmbunge wa kĩama kĩa ODM maugĩte na gũtuĩka nĩ matĩte mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga matigetĩkĩra ahĩtithie mũingĩ gũtua matua moru ma gĩũteti. Vya chama, I will read all the resolutions that are made by organs of ODM except one. Wanachama ODM wakipitisha waseme Sifuna ni shenzi kabisa, nitasoma. Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027. Hiyo nataka niseme mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo sisomi. Naambia baba hivi, nimwambie nisimwambie? Niambie baba nisimwambie? Mimi Caleb Amisi, ukiamua kuunga mkono William Ruto, baba, that will be the end of me and you, amen. Eria maugĩte mũingĩ wa bũrũri nĩ ũhatĩrĩrĩkĩte na gĩkĩro kĩnene rungu rwa wathani wa President Ruto kumana na mwathanĩre mũru na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Watu wa kawaida wa Nairobi wameshindwa kupata tikiti za kuenda Kasarani kuona Harambee Stars vijana wetu wakicheza. Mnajua ni kwa nini? Mnajua kwa nini? Wakora wa hii serikali wamenunua tikiti zote hadi ndio watu wa Nairobi wasiende huko kuimba one time. Sasa nataka niwaambie, mahali popote tuko tutaimba. Tutaimba tukiwa hapa Lokobe, sio? Tunataka tuimbe tukiwa hapa ya kuonyesha vijana wetu wachanga mwelekeo. Hadi tunaonyesha mtu ambaye anaua vijana. We are not responsible young leaders if the only example we can give to our fellow youth is to support a person killing them. Hatuwezi. Na harĩ kĩrĩa kĩronekana toregani ũrethegea wa President Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri, mĩario ya Sifuna nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria kĩhĩri ya gĩtarũ kĩu makiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩritũhĩirie Akenya ngarama ya mũtũrĩre na ciaigana nĩ ciaigana matigũkira rĩngĩ. Waluya wako na viongozi sijui Weta, sijui Musalia, miaka 40 wao wanajiita kiongozi wa Western Province 40 years na hakuna kitu umefanya. Sasa wewe ni kiongozi gani? Ni polisi. Kuanzia leo mtu akifanya makosa piga risasi kwa mguu. Sisi hatuwezi kubali. Oho nĩ morĩtie mũingĩ wĩharĩrĩrie na kura gũkainũkia Ruto na thirikari yake hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ngoja niwaulize. Kama wewe uko term ya kwanza, you are doing your one term, alafu unataka wapige vijana risasi, na ukirudi term ya pili watapiga wapi? Handũ-inĩ hake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba augĩte thirikari nĩ ĩriganĩirwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamĩthurire, no na tabarĩra iria ĩrarugũria itirĩ na ũguni o wothe irarehera Kenya o tiga kũmahatĩrĩria makĩria. Mimi nilikataa uongo wa William Samoei Ruto, nikamwambia aache uongo. Pesa ya watoto wa university arudishe yote. Pesa ya wamama ya vikundi arudishe yote. Pesa ya linda mama ya mama arudishe. Na ũteti wĩgiĩ gĩthomo naguo nĩ atĩ kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET rĩu nĩ kĩũrĩtie thirikari ĩrekererie mbeca cia mahũthĩro ma arutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ kĩa mwaka wa 2025 kĩrĩ gĩothe nĩguo gũkinyanĩria mathomo na gũteithĩrĩria mathukuru kũrĩha mathirĩ marĩa marĩ namo mbere ya thukuru ihingũrĩtwo tamu ya gatatũ. Kĩama gĩkĩ ningĩ nĩ kĩũrĩtie thirikari iheane bajeti ya kwambatĩria ngathĩ arutani makĩria ma 130 kũrĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET nĩ gĩtũgĩrĩtie kĩĩranĩro kĩa president kĩrĩa eranĩire atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra o mũrutwo kuma thukuru-inĩ cia secondary cia kũinũkwo nĩ yamũkĩra ciringi 22,244 cia mahũthĩro ma thukuru mũgarũ na ũrĩa minista wa kĩgĩna John Mbadi augĩte atĩ thirikari ĩrĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra o mũrutwo ciringi 16,900 cia mahũthĩro ma thukuru. I am only appraising that position taken by the president. This is a very bold step to ensure that we as Kenyans get value for our
our rights. Kuhana ũguo kĩama gĩkĩ nĩ kiugĩte sekta ya gĩthomo nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga kĩhĩri ĩrĩa ĩbatiĩ kũmũrĩkwo nĩguo kũgacĩrithia mathomo kũrĩ arutwo. Do we still have the functional planning department of the Treasury? Is it really functional? Do we have a functional department of the Ministry of Education where data is progressively being kept and to inform the funding gaps which we are talking about? Gĩtongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩo Akelo Misori nĩ orĩtie ministry ya kĩgĩna ĩrekererie kĩgĩna gĩothe kĩa mahũthĩro ma arutwo kĩa mwaka wa 2025 thukuru-inĩ cia mũingĩ mbere ya thukuru icokereirie mathomo tamu-inĩ ya gatatũ, kuona thukuru imwe nĩ igũmĩirwo nĩ mathirĩ ũndũ ũrĩa iremetwo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya mathomo na kũicũngĩrĩria kũhinga tamu ya kerĩ tene. The crisis in this primary school is that there are debts which have not been settled. The whole issue has been so bad, and it only came to our realization that the government was already implementing a funding which had a shortfall and was not just made public until the minister told us that we should not live a lie. They cannot sustain it. We will only be comfortable when this money is sent to schools and beginning third term. Misori nĩ orĩtie thirikari kũheana bajeti ya kwambatĩria ngathĩ arutani 130 kũrĩ kamĩtĩ ya TSC hamwe na bajeti ya kwandĩka wĩra arutani 20,000. Misori nĩ maikĩtie ihoya rĩa thukuru cia JSS gũtwarwo thukuru-inĩ cia secondary ta ũrĩa warĩ mũbango wa hau kabere wa ũrĩa warĩ minister wa gĩthomo Professor George Magoha, akiuga thirikari ĩhũthĩrĩte mabilioni ma mbeca gwaka irathi 16,000 na arutwo aya mangĩahũthĩrire irathi iria ciarĩ cia form 1 mathukuru-inĩ ma secondary na iria itigĩtwo irĩ ũtheri. It would be very, very important at this particular time that to address the policy gaps that the Ministry of Education faces. Misori nĩ ugĩte kĩama gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩregana na riboti cia gĩkundi kĩrĩa kĩombĩtwo nĩ president gĩa kũrehe mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo, akiuga mogarũrũku marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno nĩmo macũngĩrĩirie mĩhĩnga na moritũ marĩa magũmĩire sekta ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. We as a nation cannot assume that we are making progress when we are going backwards. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Muthikabu munene wa kanitha wa IPCA gũkũ bũrũri-inĩ Samson Muthuri nĩ orĩtie ateti matigane na kambeini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kuona ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ ũtũmĩte kũgĩe na hahũ na wagagu gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Mombasa, Muthuri augĩte kwa ihinda rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigĩtie mĩaka ĩrĩ na ũguo harĩ na bata ateti mambe matungatĩre mũingĩ handũ ha kũhũra ũteti ũtarĩ na kĩguni kũrĩ bũrũri. Oho nĩ orĩtie ateti makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũhunjia thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Na tumeimisha wanasiasa mara nyingi wasiingishe nchi katika siasa za mapema, kwa sababu ndio inafuruga amani nchini Kenya. Tungoje, tuna miaka ingine 2 kabla tujafika wakati wa uchaguzi wa 2027, na kwa hivyo tungeomba viongozi wetu wadumishe amani na maendeleo nchini, wasingatie maendeleo, waashane na siasa za mapema, ndio tuweze kudumisha amani nchini Kenya. Hiyo njoto la kisiasa ndio inafuruga amani wakati mwingine, na tungewaomba wangoje, wawe watulivu, waendelee na maendeleo mpaka tukalivia wakati wa kisiasa. Mambo ya elimu nchini yetu Kenya ndio tuko na changamoto kidogo, kwa sababu wazazi wengi wanalia kwa ajili ya ukosefu ama kuwa the capitation that is supposed to be given to the institutions of running
inakuja ikiwa imeshelewa. Watoto wengi wanakaa na mashinda huko shuleni, mara nyingine wakifukuzwa kwa ajili ya karo. Kwa hivyo tungeomba upande wa serikali, the minister who is concerned, aangalie mambo ya pesa ili inasimamia masomo ya watoto wetu shuleni, wasio wakiwa na matatizo ama walimu washidwe kuendelea na management ya mashule kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811*622#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Mwirari ndacokereria turore mangĩ marĩa matigarĩte na rĩu tũgũtuĩkania nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria arũgamĩrĩria wodi kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makinyĩrĩirie nĩ nginyagia thukuru wa kothi cia ũrigitani wa KMTC wakwo mwena wa Kirinyaga ta ũrĩa President William Ruto eranĩire na thengia ya ũregani ũrĩa ũkoretwo ho. Matongoretio nĩ MCA wa Karumande Caroline wa Kaibi na mũrunawe wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki. Arũgamĩrĩria wodi maugĩte matigwĩtĩkĩra thukuru ũyũ wakwo kũndũ kũngĩ rĩrĩ ndũgamano erethegea gũkĩrĩkana thukuru ũyũ ũrarĩ wakwo mwena wa Kĩrũgũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Waini na Wakĩarie nĩwe mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo na nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Tabarĩra ya waki wa thukuru wa KMTC kaunti-inĩ ya Kirinyaga ya kũgũmĩrwo nĩ ndũgamano ya atongoria na mũingĩ icigo cia ũmbunge cia Gĩcũgũ na Kirinyaga ya gatagatĩ ikĩgucanĩria tabarĩra ĩno. Marũa maya ma minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kũrĩ mũrunawe wa gĩthomo akĩenda maheo ĩka 10 cia mũgũnda wa thukuru wa anake wa Kirinyaga nĩguo gwaka KMTC nĩmo marehete nganja ya gwakwo gwa thukuru ũyũ mwena wa Kĩrũgũ na ĩrĩa ĩrarĩ yambĩrĩrie.
Hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mbiri Gĩcũgũ, MCS kuma mwena ũyũ makĩrumũra ndereti ĩno magĩkinyĩria no nginya thukuru ũyũ wakwo gũkũ. KMTC nĩ training ya kuthomithia mandagĩtarĩ na ĩgĩproposwa yũke yakwe Gĩcũgũ niyo nginyĩte bandũ ngarigo atĩrĩrĩ kaĩ Gĩcũgũ twatuĩkire atĩa tũrĩanage wenyewe kwa wenyewe ati mundu waumite Gĩcũgũ karugama ukauga KMTC ĩtĩgwa kwatha na nĩ mũgũndani wa thirikari mundu ũcu gũkũ nĩ kwega. MCA wa Karumandĩ Kaũraini wa Kaĩmbĩ na mũrunawe wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki Sedi makiuga gĩcigo gĩa Gĩcũgũ gĩkoretwo gĩtiganĩrio na njĩra nene na ũguo thukuru ũyũ wakwo mwena ũyũ gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩgũkũra. Andũ kĩmwe kĩndũ tũrenda nĩ equality. Ũngĩthiĩ kũrĩa Ndia mena university, ũngĩthiĩ Mwea mena Kemuri, na thũ Gĩcũgũ nĩ tũkoretwo tũtigĩtwo mũno kĩmaendeleo na kĩogu no ngathĩrĩrie ta mũtongoria KMTC ũke Gĩcũgũ. Na ndĩ gũkorwo na andũ mena mbara makiuga atĩ twagerie kũboya mũgũnda wa institution imwe nĩ mararega. Atongoria makĩerekera mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa harĩ mĩario yake ya kũrega thukuru wa Kĩanyaga nĩ mũgũnda wa KMTC. KMTC, our PS, enda uambie president Gĩcũgũ no twage maundu aria mangi monde no ũrimũ tũtikoragwa. Koguo wĩre president irimũ tutĩnacio Gĩcũgũ cia kuga atĩ mundu ũratũretera maendeleo no tũrwe nake no mũcokerie ngatho tondu ona anga tũtironire mũcibi iragita nĩ iracokire ũmwĩre twĩakenu nĩ kuona iragita icokete nĩgetha mũcibi ũgĩe rami ciĩkare bau tũrĩkĩrue barabara ĩyo. Thabarĩ ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũingĩ wa Kĩanyaga morĩtie atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũnyita mbaru thabarĩ ĩno. KMTC yoka ĩgateithia nginya njiarwa cia mũtongoria ũcio koguo akorwo mũikĩrie kura nĩ ũrenda gĩtĩ supporta KMTC na gũtikae ngaũkano tondu yakwa nĩ ĩteithia mũndũ wounde. Arakoretwo makĩthiĩ kũraihu nĩ ũndũ wa kwetha ithomo no rĩu twareterwo gũkũ Kĩrĩnyaga tũbana ta ikari ya Kĩrĩnyaga nĩ tũracokia ngatho mũno. Ithuĩ tũrenda ciana citũ itetheke, ithuĩ tũtirenda mbara, tũrenda atongoria manyitane bandũ bamwe, ciana citũ ciatetheka moke tũmathure tũ bamwe. Mwandĩki mũkaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni na ũrĩa uma igongona-inĩ rĩrĩ akĩonekana kwa kũingĩra ndeto ĩno augĩte president nĩeranĩire thukuru wa KMTC mwena wa Gĩcũgũ akĩongerera atĩ wende gwakana ndoro ya ũteti na atongoria harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tũtikeingĩrie thĩinĩ wa ngucanio na maũndũ-inĩ aswa ma afya. Wegua mundu akikuretere njuko cia maundu ma afya mwire ni ndikwa ni mathina kuu mageke njuko cia ngari anga mathiga anga kagoto meke njuko isu na meke mvutano usu, lakini ikifika mambo ya afya tusifanye siasa na mambo ya afya. Mwena wa Kĩrũgũya mũgũnda wa ĩka 5 nĩ wahĩtũkirio gwakwo KMTC na mĩhang'o ĩno ĩrarĩ yambĩrĩrie no rĩu nĩ kũgĩte na nganja ngucanio ya icigo ici igĩrĩ cia ũmbunge. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Kũngĩ nakuo nĩ gũtumũkire gĩcanjama thukuru-inĩ wa mũthingi wa Apasagana Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa aciari kũhamũrithia aruti a wĩra arĩa mahetwo wĩra wa gwaka mĩako ĩtaramenyekana mũgũnda-inĩ wa thukuru ũcio mehere. Kũringana na aciari aya kũrĩ na ceceni ya borithi na ya cibũ irakwo mũgũnda-inĩ wa thukuru no matiakuruhanirio mawoni mao harĩ waki ũyũ, rĩu makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgwati gwaka mĩako ĩno thukuru-inĩ ta ũrĩa Francis Mwangi wa wĩra aratarĩria. Nĩ aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Apasagana Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na arĩa maumũrũkĩte magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF nĩ gwaka mĩako thukuru-inĩ ũyũ matamenyithĩtio. Kũringana na aciari meritwo mwako ũyũ nĩ wabici ya cibũ hamwe na ceceni ya borithi ũndũ ũrĩa ũtamakenetie makiuga matiakuruhanirio. Maugĩte o mendaga waki wa irathi njerũ hamwe na thukuru wa secondary handũ-inĩ ha wabici ingĩ. Nĩ mũmbunge witũ GK Kariuki tondu gũkũ gwitũ cukuru arenda gwaka wabici ya assistant chief nake borithi na rĩu ithuĩ tũtikwenda ndeto icio tondu thĩinĩ wa cukuru wa Apasagana
twina mathina maingi muno wa mbere irathi cehara cituraga ciuraga irathi icio te thimindire guku tutire rambu guku na cioro ni ciaguire na riu handu atwakire maundu macio mara magirire tuona ni borithi araka haria na borithi etengethi wega na cukuru maugite omendaga waki irathi njeru hamwe na thukuru wa secondary handu-ini ha wabici ingi na turauga ango ni horo wa gwaka borithi na wabici ya assistant chief agure mugunda na mbeca cia CDF tondu mbeca ciekuo ni agure mugunda kana thiake kura kwa reri tondu kwina eka makiria maigana rimwe kana thiake kura KPC na mugunda wiharo tena ira kuruta kana thia kura kwa thamaki fisheries kwina mugunda munene muno utararutiro wira ithuĩ musimamo witu ni agure mugunda kundu kungi tondu kithomo na horo wa sabusibu itengiuka wega thiini wa compound imwe ni undu ricungiririe ciari ya kurugamia mihango ya wenji wa muthingi wa mwaka uyu nginyagia riria kurigia na uiguano gatagati ga ciari na thirikari. Waziri wa usalama alisema mtu yote akienda karibu na police station apigwe risasi. Watoto wetu watakuwa kupigwa risasi pale. Mmekataa. Ithuĩ tũretigĩra atĩrĩrĩ wa mbere mahinda marĩa kũracirwo gwa cibu rimwe nĩ kwaragio ona maũndũ ma ũrathoni ndeto cia gũkomania na rĩu maũndũ macio na makinya handũ hangĩ ũkaigua andũ nĩ mekurumanaga kũu makĩna maũndũ matemega tũtikwenda ciana citũ ciambĩrĩrie kũigua maũndũ ma mũthemba ũcio. Wa kerĩ muthigari ndangĩikara na mwana nĩ gũcikia ciana citũ macukuru marĩa mangĩ gũtirĩ cukuru ona ũmwe gũkũ thĩinĩ wa ndia yothe wĩna borithi. Maugite ati kugikinyaniria ati ceceni ya borithi ni gwakwo mugunda-ini uyu arutwo marikoragwo na guoya. Twita ciari umuthi ni twarakara ni kuigua ati guku GK ni waratwakira kindu gigwitwo borithi na no turaigua mitugo ira mena ati ciana ciuragwo maguru irerehagwo hara ciana citu igithoma ikona. Wa keri ithuĩ ni twarega tondu hindi twathiaga guthondekera nyamu ira augire ni gututhondekera ya guthomithiria ciana gutire mwana ona mwari athomera kuo ni horo twakeiro na kioro koguo riu tukwendaga tuthiho twitaciari turegane na uhoro ucio na tuge tutikwenda borithi yako guku na ko ni gwako no tukuire. No kuringana na maabitha NGCDF ya Ndia maugite ati no wabici ya cibu irakwo handu ha noti borithi. Ndiraiguire kwamba thukuru ni gwako administration office na ni gwako kundu chief mangikoragwo uria turauga tukuga ti undu mwega na ciana citu itikunyitana na administration tondu muraiguire uguo kuratwikire ciana ihoro maguru rithathi koguo ciana citu twina guoya tugeciria atiriri angikorwo ni office administration ni ciako outside from somewhere outside from the school. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u wa Mbugua. Na riu mwiroreri tuking'etie iharo-ini uria kuhana ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto riu ni ereirie athaki a Harambee Stars ni magacemania muthenya wa ruciu niguo matuge na o muthaki ciringi milioni 1 mbeca iria aramereire muthenya wa ira ni akumanengera wona mahota ngucanio yao ya mbere iria meguthakaga na timu ya kuma bururi wa Congo DRC na iria mahotire kwa bao 1 kwa kibugu. Akiaria na athaki ya thutha wa muthako wa bitikeno ya mbere ni amendithirie uhotani bitika-ini yao ya keri iria magathaka muthenya wa kana wa kiumia giki magithaka na timu ya Angola. You guys, pongezi sana. Yeah? I've just come to tell you, keep it up. Right? This is just a good beginning. You did very well. Thank you Bwana Otis kwa kutupatia bao la kipekee. Wapi yo mungwana? Austin. Ako wapi Austin? Ako area. Very good. Very good. So pongezi sana. I just want to keep the spirit high, and we are all, as I told you, we are all behind you. The whole country is behind you, and we are going to stand with you. Si sasa muko na kila mtu sasa ako na milioni 1 tayari. Sasa huyu mungwana anaitwa nani huyu? Wapi president wa FKF? Sasa kesho asubuhi
Unipitie? Yes. Uchukue mali ya hao watu. Ndio. Tutakuwa tunakatana tu hivyo. Ikisonga mimi nasonga, ikisonga mimi nasonga. Ndio. Sawa. Tuko pamoja guys. Sasa mnajua Wednesday or Thursday? Thursday sasa ndio game yenyewe. Si ndio? Please. Mkae strong, mkae ngangari, sisi wote tuko na nyinyi. Sawa. But you did a wonderful job. You know, niliona kidogo pale tukianza. Mulitense kidogo mkaona kitaumana ama ni aje. Lakini vile mmecheza hiyo ball, nasema asante sana. Tuko sawa pamoja na nyinyi. Wewe Prezo? Yes sir. Asubuhi saa 2 pangana na hawa. Athaki acio othe me hau tukamba kumera ni thengio muno ni undu wa hotani na mathie na mbere na kurirukia bendera itu ukigua muthenya wa rucio thaa 2 cia rucine o mundu agakorwo na milioni yake muhuko na ni kiraniro kiria marereirwo mahota ngucanio yo muthi ni megutugwo na mbeca icio na hau niho tugutihira mohoro maitu no tutanatigana nyambe heane pore ciako kuri mbari ya Ngũnũ kuria Gĩthũngũri ni undu wa gutigwo ni James Ngũnũ agathikwo tariki 3 kuria mwena wa Ndeiya Ndigũ-inĩ na andu maracemania o muthenya kwambĩrĩria thaa 10 kuria kwa wa Ngũnũ Ndeiya Ndigũ-inĩ aroma makwega kuraga mwiroreri mwende thie na wega tigwo na wega itikagiria tucemanie ngakwendithĩrio tuko mwega no mundu gwitwo Ngũgĩ wa Karanja nake ni hariria na tondu na thukuru ni hinge we menya uria ukubanga mwana waku niguo nawe mwena uyu ungi ubangwo ni Ngũgĩ wa Karanja thiini wa tabarĩra ya kwibanga njitagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko au mawagaki wa Muthoni ugie no tuko mwega na Ngai akũrathime. Kameme TV.